Gĩikaro gĩkĩ gatagata-inĩ ka mũingĩ wa matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado na kanjũ ya ũtari wa mũingĩ nĩ gĩa kwarĩrĩria maũndũ marĩa mabutagia Aikari ta motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ũbangi wa ũciari, ngucanio cia mĩgũnda na mĩbaka, ũthami na ũruithia wa ciana cia airĩtu na ũrĩa mamwe mamo mangĩetherwo kĩbonia. Nĩtũraria ũhoro wa ta mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩhatĩrĩirie andũ a gũkũ Kajiado, na mĩrimũ ĩyo nĩyo magũtwĩra nĩ ĩrĩkũ. Nĩ tũraria ũhoro wa gũbanga ũciari, na nĩtugaga gũbanga ũciari nĩ wega nginya tũrĩ ta rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, tondũ tũrĩ kũgĩa ciana iria mũndũ angĩhota gũthomithia, kũhe irio na gũtwara thibitarĩ nĩ ũkoragwo arĩ ũndũ mwega. Kanjũ ĩno yugĩte yanjĩrĩirie na kaunti ya Kajiado kũthomithia mũingĩ bata wa kũbeana mawoni mao marĩa mangĩenda mataranĩrio riboti-inĩ ya ũtari wa mũingĩ bũrũri-inĩ. Itanya rĩao rĩrĩ mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ kũthiũrũrũka kaunti ciothe 47, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria thirikari gũtaũkwo mabata ma mũingĩ ona makĩria. Oho nĩtũraria ũhoro wa ikundi different harĩ ta ciana, young people, andũ ethĩ, and also harĩ andũ ethĩ nĩtũrenda kũmenya kana gũkũ thĩinĩ wa Kajiado airĩtu gũkũ nĩ mekagwo tuhara, ũrĩa tugaga kũruithia kwa airĩtu. Mpangilio huu itahakikisha kuwa tumekuwa na population policy yenye ina respond to the specific need and mahitaji ya watu wa Kajiado County. Airĩtu kũbikithio marĩ anini ona matakinyĩte mĩaka nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũingĩ wa Kajiado ugĩte mangĩenda marorwo nĩ thirikari na ibenya, kuona aingĩ ao moragwo nĩ maũndũ ma bata ta gĩthomo thutha wa kũbikithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maci wa Ndia wa Mũrĩithi.